Gato cia mwanya murori gunyite ogeni muthenya wa umuthi njete kumuhewa maingi na muthenya wa umuthi turoka emwe kwa emwe kuma handu hetagwo Breeze Point Hotel mwena wa Malindi yani hoteli njega muno makiria uguo ungicera mwena uyu itikira guko horere guku nirakiona nginya puru guku ri hana rumu ni njega biu nigetha ukorwo hi ugitangikirwo no ko ikara kundu kwega otoguo nake mwena uyu ungi tuna director uyu kugaga migunda ndethiraga nigoro igiaga nituko tukiarania nake tondu mutho ne ikoretwo hihi mitambo-ini ukinyaniria gitume nyitane na kungia kanyitithania andu maratumite inyitane uguo nituko tukiarania nake muthenya wa umuthi na tu live uguo itikira ukorwo ukikira ciiria ciaku nuko githie na mbere gucokeria oya turathie na mbere kwaria muthenya wa umuthi director githie andu no manyite ogeni Thengi muno mwiroreri karibu sana ni njetago Kínyua Iratú nugamagirira kambuni ya Maona Lads Limited na niyo tuga migunda ndithiraga nigoro igiaga na mwena uria ungi no ni ngiri chairman wa Association of Real Estate Stakeholders na niyo yagiukire gwicokia mwihoko uria worite kuria igithio the koguo na nikio twiraga andu makigura mugunda mambe maroe kambuni iyo kana registered na association nigetha atisio no gia thina wakiona wabici ungithie na ukigitire bia icio ciaku ukionaga na ruo niguo na no wega umagwetere mere nete turekaga guku guku ni turokite ni undu wa gukorwo tugika interview ya association na ni undu wa andu aria matujoinite me coastal region na ni turendaga at least andu mamenye twikuo na niki twikaga na kambuni yothe ri guku coastal region wega itikire kunyitanira na ithwe na association nigetha tuhote kuruta wira wina wigiririku twi hamwe na niki turokite ira nigetha ona tumenyithia andu na andu makoretwo muno magitujoin koguo ona riu no turauga kambuni yothe ri yakwenderia migunda nike kiuria kia mbere gikorwo ukimabia ya association uko ndani ya association na ni short code fulani na ni 23878 ukandika SMS ukoria kambuni yo na thiini wa association niguo wandika tu kambuni utume kodi yo nigukurehera na no kuri namba cia thimu na ni huthu muno ni 0742232323 iyo ngikoo ikuraihu no utume nginya WhatsApp uria kambuni yo na ni gutumirwo link urore kana thiini wa association no akigwo mirori information yothe no arikia kuheo kuri no wende kurora kana kambuni thiini wa Real Estate Association of Kenya namba ni icio cia thimu na SMS code niyo ugatuma ukamenya kana kambuni thiini wake waresa no mundu macio tume matureha muthenya wa umuthi ndira tuko tukiania na Mr Director haha na ndiende kuhana interview ndira tuhane kwarangia turarangia na rugano rwaku of course andu aingi ni moyo rugano rwaku ikure tuhutirie na kuria thutha muno makiria no twambiririe riri ama uturi atiriri uri uraigua guko wote ngai ni akurutire iratu-ini nginya guko utuika director wa Maona Lands na tha ici chairman wa Resa that is glory to glory from grace to grace very true ni kaundu kariku kau ukenagira ni kikiu gia gupushire nginya gutuika mundu uturona tha ici undu wa mbere no nginya mbere ukorwo ugikenerera success hena andu makao muturire wao nducenjagia tondu matikenagirira uhotani ugithoma Biblia mundu etagwo Daudi hindi ria oragire agithie kurangoria dunia augire Ngai niwe undeithĩtie ngoraga nduba na ngoraga muruthi koguo na agithie kuraga na ngoria dunia ri na confidence na hecigo Daudi arithie thiini wa Psalms 27 verse 13 akiuga I am confident I will see the goodness of the Lord in the land of the living koguo ambere ni ari na uma tondu already nionete hotani na kiria gitumaga ona mwathani ringi akorwo agikenio muno ni ithue tondu ni tugaga haria twaumire na agikorwo ni twahotanire kuma haria tumite ona riu no tukorwo twitikitie tugwika maundu maingi makiria the other thing andu magirirwo kumenya hindi ya mundu aga gukinyaniria kioneki atuma cioneki nyingi muno ciage gukinyanira riu muthini tuma kuria mugunda iwona hena mundu umetio kina ngofu araka nyumba aroka mugunda-ini wake agoka ka establish guku agaka akagia kundu gwake already ni twetikirire kurutithia kioneki kiria Ngai atuheire wira koguo andu ingi aria marega
megaga cioneki ciao ikinyanire ni matuma ona andu angi ma fail koguo that is one of my motivation kona kuma ringiriria ndanjie kwendia migunda na andu thianga kora magikara kundu ndamendeirie so that is a motivation to me itana tu njia kwendia migunda ni ndandika magazine nokora hena andu ndatumire mamenyeke through magandika magazine ine yo koguo uhoro wa gutuma cioneki cikinyanire That koreto go push ni push tadu tha ici turuka kwa association ino kambuni nyingi cia migunda citiakoretwo igika wega na ingi nyingi ningirahingirwo no riria association yanjirie na ngicagurwo ndi chairman igicokia mwihoko uria worite koguo kona hena cioneki ciraria tondu we ni wetikirire mwito ucio mwathani akuheire niguo wow ujokerie na njira ndikiriru eri tukima hauri ni ukoragwo withuguri-ini ya migunda urio social media turakuona ndikwenda gwita influencer no bado ni hunjagia no kona ni content creator na he hindi nguonaga wi live kanitha-ini niguo ni kuhunjia hunjagia ni mwito ucio wokire atia mwito ndari onaguo tene tondu kuhunjia nikuo ndanjirie mbere ya maundu maya mangi mothe na maya mangi mothe mokite magakora ngihunjia tondu kihunjia nikio kiandeithirie ona nie gucenjia muturire wakwa because I preach practically ngihunjiria andu ndimahunjagiria uria nyonete Ngai agika uria nyonete Ngai akinjenjia guo niguo ndimeraga na mero aikonio ni ndacenjirie ona we no uhote gucenjia aikonio ni ndakinyire hau ona we no uhote gukinya hau riu koguo ngoragwo ngihunjia practically uria mwathani ekite uguo ndeke ni hatu na mundu wina ndebe nyingi ona tiga oguo kuri andu matakoragwo moyo ndi kuhunjia ni thomeirio hunjia ni thomeirio hunjia I have a diploma in theology studies na ya guthomera tikuhona tihonarari kwita yo na kuri andu maheo ni gukorwo ni marutite wira agatio na makatio ithata honorary no ni guthoma I have graduated graduated in the year 2012 yes in theology studies Gútheria ringi akani ha 2012 ngihutiria maundu macio ringi ndagutheria hau undu wa hi mundu kuona online ngimenya na ndira tuingire karaini-ini ka riri niwe no tukoretwo tugikuona muno andu maragwita mediator muno na kofia nani na ndiri ya ukojitita ile takwira mwanake fulani ila utuma kunyitane what is the motivation nikikira kuguciria kwenda kuona andu mena thayu matirahitania undu wa mbere no nginya ukarora mundu wothe wiguikaga tugaga publicity is publicity no matter if it is negative or positive na riu ni urora ukona publicity yo ikumeci andu nginya ha koguo warora andu ukamba ukarora andu acio me kaundu-ini kau mekumecwo nginya ha mekumecwo nginya ha koguo ukageria kurora wita mundu ukona the image iria iguthukio ni undu wa kaundu kau karathie na mbere hari undu andu matamenyaga ona ungikorwo wi right thiini wa online trend mundu takona mahitia maku niguo na riu ngira na riu uhoro ucio ni ngawoya tondu ndanakorwo ngitrendithio ni maundu matari mega ki ni the mess iria hanikaga undu ungi ngakorwo ni njikarite na andu wega tondu mundu to mundu ndiria kofia na ni anyitithanagia Kibaki na Raila kwani na andu aingi monete mbitike yo no matiangiha na matingihota kumanyititha koguo no nginya onayo korwo ina study njega wako ikarite na andu wega nigetha hote gwita andu manyitithanie ndungimanyitithania
ugikorwo we mwenyewe nduri mugambo ungitika riu koguo ni ndarikirie kumenya mugambo wakwa ni mugambo ungitika na mugambo wakwa ni mugambo andu aingi mawiguite the other thing haria ni ngoragwo nginyite ndita Kínyua ni guti kindu fikaga gukorwo ndi director maono tigwikirirwo gukorwo nditi amangirira tigwikirirwo ni undu wiho koguo to be who I am I have grown naturally from scratch koguo ni ngota njuke njiteta muhia ndimwira na atiathiega undu uria ungi ndimwite ndekai riu ni undu wa gukorwo ngurite naturally ti kugemererio ni ngoretwo na experience nene ngakorwo ngitika tondu guti mundu utika ta mundu uria ukoragwo agikura undu andu othe marona it is not questionable kauga ndatu nga Iratú andu maranjindorera ndana matumira Iratú ndadora koguo moigwa ni hunjagia kwina andu ndana hunjia miture ya wega cienjia akwa ni nyendagia migunda kwina andu nyendeirie migunda ngamahe title na ngamatwarithia wega koguo there is nothing fake in my life yes wow watu maginya akuheje gikiria tugitega biu mara ici kana Ndeto no yakunyitithania mundu uyu kuyu ri ciana thiu igakuhaka ndoro we mwenyewe wa mbere ni ndoraga andu aya ndiranyitithania gutiri yahaka tondu wa mbere andu aria njitaga kana nganyitithania no nginya makorwo mandĩĩte kuri andu itanginyitithania ona angi ndaigua makirwa ona angi ndaigua magiukanira kuri itangĩingĩrĩra tondu wa mbere ndamenya andu acio matindĩĩte angi ona matinjũĩ ndũngĩthiĩ gwa approach mundu utakũĩ koguo amba ũkarora andu acio mararũa ni manjũĩ ni mandĩĩte no manjigui ngimakora riu eka mathabu macio mothe ukona ni ugukuhoteka mundu agikorwo ni ndamenya ndangĩnjigua ndingĩgeria nĩngũgia gĩko ona rega that is a failure riu koguo ria njika namba ngarora mbara ici andu acio mararũa ina mamenya ni undu wa hindi ĩyo marũa ona hau mbere ni maranjũĩ na ni manjũĩ na ni mandĩĩte koguo ngĩmanyitithania ni koragwo ihuthu muno tondu ndirathiĩ kwĩ introduce mohoro gathira wow I want to take you back to last year hera mwanake wathĩnĩtie andu muno guku online na nĩgwo twikaga ora nĩ aragathĩrĩria kambuni yaku mwanake ucio no nyende hihi for the record ndu wa mwiroreri niguo hihi utwire ndinda kuria kiuria giki utwire relationship yari iriku haya he mundu gwite ndingitia kumugweta tondu ni agitwikire munatetagwo Kamau atoria Kamau atoria nigetha amenye kana nigetha tumenyane na nigetha tugie nginya na relationship ye twikaga yari twika iho mwanake uyu ni kwanika kana ni gwikira ekirite kambuni yakwa ndairie mundu mugunda kuria Naikuru gwiciria agikinya handu akiagambia na o kambuni ni iri mitaratara ndungiuka urihe mugunda umuthi ucoke ukewona mugunda kana wagia thina ukiogire mbeca iria mbeca itinagio mundu ria ndenda gutinio mbeca icio riu koguo akiona nigetha mbeca ciake icoke itagutinio akimenya mundu ria kuhuthira ni Kamau agithia kiuga ni Kamau atamburukie Ndeto akiukuru koguo we athire tari kuiyo maona marageta na mbeca ciake akiandika uhoro wakwa no githie muno na ndacokire ngigicokeria mundu ucio mbeca na we mwenye akiuga ni ndiracokirie mbia koguo ndi mundu mwega wa mbere ngikorwo ngira profile yake ngiona ni mundu munini ndi burden ya andu anini ngiona mundu no ndimwite twaranirie acenjie career eno yake acenjie atige kwandika maundu maria moru no andike maundu mega no mwanake uyu ndakiigana gukinjigua agithie na mbere no nie ni twakeiguanire na kimenya onake uma tondu no ria wamuhuthirire gwicia kindu marikanire kumune ndacokirie akimune koguo ni acokire akimenya ni uhoro wa maheni arekirite na onake no akiri bita no uhoro ucio wa mbere ni amakire muno tondu
ndungi imagine ugicemania na mundu hiteirie yani na mundu ucio agakorwo na courage na mundu ucio agakorwo ndari na uru nawe tondu hari undu ndoraga ngona uhoro wa online ni uhoro wina future na ti uhoro ngiuga uthirio muthi ungituika ni ukuohithia andu aria me online othe tiri ati ungithera koguo wega ni umenye uria ukuhandle the situations koguo ngiona mwanake uyu ni no ndimwaririe acenjie gwekaga andike undu mwega no indi agikorwo nake ni andikite maundu ma maigi matangiamoheire na mwanake ucio ni ohirwo na gicoka gukigia cira gwicia na kirekio no ucio gigithira ni agitigire maundu macio na riu ni acenjirie wetagwo Kamauri Bond ni wetagwo Kamauri Bond riu hau niho ngwataniro yakwa nake yakiri wow utheretie wega fi na thutha uyu ri hari na mwanake ungi onake ni yukite na njira ya mundu gwitwo Kamau ni munete akihana ta araikaikanĩria nawe umwire kaundu just a word of advice ama to add on something ucio nake aretwo MC Zaku na gwici ucio ntwaririe na thimu na ni agitikerire na akiwa ne gugicenjia na ndigwiciria ucio akiri na thina ucio akiri na thina tondu guti kindu kiata mundu iguaga mundu agikwa ari muigua atia na mundu ucio ni aguthikagiriria ucio ni mundu agereirwo gwikirira muno tondu gutire mundu wabataga ngai atendete ona rwimbo ruko ni rwa ndaci kana ni rwa ngai ko mundu ucio ni inaga rukahiti ni wendi wa ngai koguo ndwagereirwo kuigina mundu o wothe wagĩrĩirwo kumenya ngai niwe koguo mundu uyu no akorwo ambatirite kana ena mugambo ũraiguĩka no akorwo ndareka uria kwagĩrĩire tondu tugaga the entrance does not matter waingĩrĩire ku kwĩ mundu ingĩra na ndeto njũru na akamenyeka no agacoka acenjeria gatagati riu koguo the entrance does not matter and when you know this andu othe ni uhotaga kumuvario na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mundu tocio ũrarĩria na akaigua na agacenjia tondu mundu ũcio nĩ acokaga gũtuĩka kĩndũ kĩnene mũno tondu kũrĩ andũ angĩ ega no matingĩgũthikĩrĩria na gũtirĩ mundu wothe wĩna rumu ya change ni mundu ũngĩtuĩka mundu mũnene mundu wothe wĩna rumu ya gũcenjia ni mundu it's somebody who can be great in our generation rĩu koguo niĩ nĩ njũĩ nĩ ekwagira biũ na kwĩna andũ aingĩ manageria maũndũ either kana maria positive kana negative makakũhiti ena nginya nyũmba iguaga biũ mundu ũcio nĩ arĩ na wega rurikĩrĩte biũ na ciugo nĩ iranyitana wega no na kĩhĩ gũtirĩ kĩngĩina koguo what matters is you know how to handle people na wamenya ũrĩa ũkũmahanda wamenya ũrĩa ũkũmarĩria na mũndũ wothe wĩiguaga arĩrio mũndũ ũcio no arĩcenjia koguo I know onake nĩ egũcenjia na nĩ aragia maũndũ andũ makamwenda na mundu emenya mundu understand wega no njira-inĩ arĩ ya gwĩcaria mundu nĩ akoragwo in that stage ona niĩ ndanakorwo in that stage ya gwĩcaria ndũremenya na nĩ ũkinyaga andũ aingĩ mũno ũngĩgeria kumĩra ũkĩgeria kwambatĩra but you don't know where to pass rĩu koguo ũgĩcaria njĩra icio nĩ ũthiaga ũguo akora nĩ wahĩnga andũ aingĩ no mũico wa ũhoro ũngĩkorwo wĩ willing nĩ ũrĩkagia kĩndũ kĩega nĩguo yes Mr. Director mwanake ũcio rĩ toko tũkĩarĩrĩria rĩ na kĩũria gĩkĩ tũrĩte nake rĩ na maũndũ mani ngiuga nĩ mama tondũ na niĩ ndimoĩ na ndi verify he handũ raugĩte atĩ in your company there is no gender ndũraiganania andũ a mũhĩrĩga ũmwe nĩ maroneka nĩ aingĩ gũkĩra andũ a mũhĩrĩga ũrĩa ũngĩ what are you doing kana hihi ndeto icio nĩ okay ndauga ndeto icio ndingĩci verify koguo kĩndũ kĩa mbere njagĩrĩirwo kũũria rĩ ũhoro ũcio nĩ wama tondũ njũĩ nĩ ũrĩ department nyingĩ na andũ arĩa maroneka harĩa mbere rĩ acio toho tũĩ nĩ ũrutagĩrwo wĩra nĩ andũ nĩguo ngũrĩ kana ndeto icio nĩ ciama na angĩkorwo nĩ ciama rĩ ũreka atĩa kũgeria gũcenjia kana kũrehe balance ũndũ ũrĩa wa mbere nguga na rĩu nĩ gũthiaga mũndũ akaina
tai mundu aina tha ici ikono ria rwi hiti gutita tondu ni mwanake ka ni muiritu no kiundu giukaga na ti hindi nie ndita maono ndanjia kugia blood ambassadors twanagia aingi muno na no ukorwo mwanake ucio ringi agiuka kana uguo augiite no akorwo ndakorereire kwina rume arokire kihinda kiria kwina airitu kana kwina that gender riu koguo as a company kuri maundu ingi matatu makagia because we cannot balance because of the people to balance kurigana kiria kiroka because what matters is not about the gender is about the sales na gikorwo anything that we are doing is making us sell gutiri mundu ungiuka atwire haha gadwikira ng'ania aca riu ona staff aria ndi nao ona ni muthenya ungi ndeciririe gutara ndiko ngimenya kana ni ladies kana ni ndugu tondu what we do in our company we give according to where you qualify gogo korwo ni mundu wa design ka mundu wa machine ka akurugamira ki because it is not the gender that works ni kurika ni ro rutaga wira ona korwo constitution ya Kenya ni yuga tuigananie gender na yauga gogo ni iritu kana atumia ukoma ria hinyiririe kongo ti arume ukoma ria hinyiririe ria atumia ukoma ria hinyiririe so we give not according to the gender we give according to what we need so at the end of the day the goal is productivity the goal is productivity and the profit that we are going to get riu koguo mundu no oke onoke arore maitho make kuri nginya mundu ungiuka akwire no ahikiria gatumia gaceke wagirirwo hikie kanoru riu ucio ni woni wake na gutiri mundu ugiragia rute woni wake no gikorwo in life urithiaga ukaigwa mundu ni urathi ugikosoro ucio ni woni wake na tuga thiini wa wira uria turuta kana thiini wa bururi uyu gutiri mundu ugiritio uria kwenda kuruta wira wake gutiri mundu ugiritio uria kuruta wira wake na turutaga wira kuringana tondu twanagia na agenda icio nyingi hindi twari nginya na ambassador witu karangwa muraya hindi twari nginya na Samirongo hindi twari na andu aingi men and that was a season koguo no ukiokore season iria twina mbembe turari okoro kimera giki ndikia mbembe ndukiuka uturia ni gitutaria mucere ni kimera na kiu kia mucere no kirikinya na kia ndengu no kirikinya riu ndungigiuka ati ni kindengu cia ingiho na ni hindi cia kigethwo riu koguo wira wothe uthia na seasons na we no uke ukore unanuthia wakora mundu ni hindi murakaru that is the season ndakoragwo uguo ndakoragwo uguo ni season we oka akora ndari na mu wow na rani wajokeria ciwe ici ni mauri era mukurino fulani na mukurino uyu uri for the record last year no amuteithitie ondetaini yake ya mediation kumuiguithania na mukurino nake maikaragiria bara nende cio kinyareria na thutha uyu ri ketinya mwakoretwo agikira muno online na andu magakorwo magikomenti magikogwetaga tuthererie Ndeto Mr. Chairman. Thank you muno riu ni ndonete na mundu ucio ni suawiri tondu ni aragikirite page-ini yake acha ni tukugweta tondu tutigitigagira undu wiho kondu ti undu mo post na riu ni kuratuika ucio hena Kamau ungi watoria humirite gwiciria arageria kwinikine muno ria tondu ria nio initwo aine riu gwiciria ageria kugera oha haria tondu Kamau ucio nake hario tundu arandika tundu tufani riu gwiciria ucio ni wa inbox ile akira sigwiciria ni ati ni nia ngade muheaga horo o mufiki uyu mufiki
na riu kuri maundu maingi muno mahanika on the media na ndungikaria ugicokagia turio tuothe ndungika ugicokagia tu maundu tuothe tondu we have a lot to do na ndungithia ukijustifyaga to every question that is happening ndungithia ukitarageria ati gwathirio no tondu korwo bado uhoro ucio ni wandagwo ugie njira njega ni angiahurire thimu tondu enayo anjuria ukaniguo na ni ingiacokirie riu koguo hena maundu maingi muno mathia na mbere na no uthii ukigagirirwo maundu kana gukiragwo ndungithii ukijustifyaga ndungithii ukijustifyaga everything some things you let them pass tondu you know uma wakwiha na ningiri maundu maingi magikoma matari mama utithio gitetera muno uhana atari justification yureka ureka na mundu no etua undu wothe na no andikio kiundu giothe then we don't want to empower those negative people kile gitu maona ajage kwaria maundu macio tondu ringi ona makoma matakinyiria andu aingi but the moment wa maria mwena waku magathonga so ukahe content mundu andu itarariho itarari necessary ina inyumu mietereirio guo no ugakora ti necessary yes wow uguo for the record mundu ria ugwitwo ni mundu ngimufikira ni mundu ngimufiki ti uria wa mbere ni acenjirie ritwa na ndangiaria maundu ta macio wow tugithie na mbere ri ni turakoretwo na kesi ya mwanake murata witu itagwo Zebed Obed yena muthenya araugite ati hindi yo kwa ina kihuhukanio ekirirwo ngari agitwarwo live agicoka hwaini gwa tukari akinuka ario Zebed uria ari na agacoka agiteta akiuga ati andu imeciaga ni ateithĩtie na ndateithĩtie Ndeto na Mr. Chairman ukumiaria wi mwena uri Ndeto ni njega muno wa mbere ni ndamwita ndimutaithie eta mundu kana ta boy child dia mwiriire kindu ti kindu ta mwiriire ati tondu ndagwita yari miario na miario ni kiroraga mwerekero uria gukioya kana hindi o murario kioneka hena mundu ina uteithio wake ukimuteithia tondu nduria ni ndari na bata muno ni kumenya thina wake hari ori na ni ndageragia muno nyone ringi twakiaraniria nake kana ringi ni egugicenjia na nikionire ndona hatiri na change iroka ndathire beyond na ngikimurihira handu agugithia kiaririo ni mundu ungi tukionekane kana ni egugicenjia tondu ona kediri undu ati ndamwirie ndagwita ndagwikira ngari tuthie ngakuhe kina kana ngagwikire ona live ine oti handu ndamwiria ngani guteithia na kina ndageragia nyone kana ngunina force yo yari online tondu wa mbere wona mutumia yake tukimuhete brother bazeta na kirio wira ni njira twageragia gucaria tuone kana ni tukugia gusort kwa maundu maya na kana ona ringi twakiaria nake kana ringi mutumia yake ne gukiiguana na muci wao githie na mbere gutiari ciiraniro cia kindu kana wira gutiri handu tondu ona twathia live ona ngimibuata kuma kianjiriria ndiri handu nie ndamwiriire kindu na ndendaga tutwarie tuonekana uhoro ucio ni ukuhorera kana onake ngoro yake ni gukihona gukihoka ni akwirora o hari ari na agithererwo ni Ndeto weo umuthi ciuria ni nditu ta director o kiritu hena andu eri marari online live no mwene aranyuaga amako makire Ndeto cia ngari na mukurino ndicio nacio neguo Ndeto icio tuti guciaria tondu wa mbere tutingienda tucihe atai tondu ni Ndeto itakiri njega number 2 no na ni urauga andu acio ni manyuaga murebi gutiri undu atangiuga na mahitia no makwa still hau tondu wa kugeria ati kuonia andu othe ni agana kugeragia gukoragwo
ni urathikiriria mundu ati ona ni murebi ni aroka ukamuthikiriria riu ngwiciria ni undu wa gukorwo ni ndimamuthikagiriria muno na ndakora ringi ari live makiaria ngathikiriria ringi nga comment ngwiciria ni hareheragwo rea nyoka siku moja itakuma koguo gakorwo hena andu tu entertainaga no andu acio ti aitu tuka entertain andu tukamathikiriria na nikio riu uhoro ucio na ithu no twagirwo tuthome naguo tondu guthiaga uguo athikiriria mundu na ti wa githomo giaku kana ti wa witikio waku ageciria maundu maria o meka mwena uria moika mo na nie njika mwena uriku mwena uyu riu koguo ni undu wa kuma entertain makagia hinya kana courage ya gukorwo ona onoma kwaririre kana marie anything na mage gukigwa thoni riu koguo gwiciria hau ni mahitia ni undu mundu othe agirirwo athome nduka entertain andu matari awitikio waku nduka entertain andu matari ya mwena waku tondu mahota gwiciria uria na guthia mwena uyu ungi no guthia mwena uriku uyu ungi koguo ni undu wa gukorwo ndi wa andu othe na ningi kuri andu mendaga kuhiti na ritwa ria mundu tondu wa mbere mamenya ritwa riaku ri iguru na mari gweta no ndumuna undu ucio ni ugukinyirwo muno riu so that was the mistake na I believe ni tugugithie tukiroraga ona tukiaria nikio ndakwira teu nginya miario mingi yakwa ni ndirakorwo ngirora no na ndiraria nake tutigakorwo hena mundu turahe courage agacoka akinye handu arie kiundu gitacoka kuhoreka na last I checked umwe wa ndocio mari on ni arutagira kambuni yaku wira niho riu hau turagi verify kana iga no guo uga wahota kurera ndikuga uguo mundu agacoka agagwika u yes tukiuma hau ri hena topics kana maundu koretwo gikama kunyitithania andu mareka uria maraingiranirira online mena bara he mundu ngiuria atiriri kaitu gaka tondu karutaga wira waku niki kigiritie in the spirit of mediation na kwenda thayo umunyitithanie na mwana kiapige kunegena online okay ni undu ungikorwo wina giconoko muno tawi ngimanyitithania o matari wiri na nyoneke haria tondu wa mbere nie ti ngumo ngoragwo ngicera tondu ni njuikaine andu aya manjui ni mangiui ni njuikaine koguo ti ritwa ndiracaria na mundu acaria ritwa no ngika maundu ta macio tondu thina uyu uria wiho ni thina wa kihiko kiao na maisha mao na enyewe mata kuiguana ona ungigeria hinyiriria maiguane no yo gacoka ugie thina riu koguo no uhoro wa ihiko ni twendaga ucio gathie kahora na andu magakorwo nio enye metwira matua macio ndugathie hinyiririe mundu tondu andu maririe guko online da ucoke ngoro iria ikorwo citihonete na itiriri ndikurekanira ndungihota kunyiriria beyond that it should come from the heart should come from the heart na nio moi niki magianira riu koguo ma make decision ni ndihona ngako ndi wa mbere kumediate na kumariria na kumera ni mweka itua riria riega no tutingihinyiriria andu nigetha tuonekane haha online ni twaiguithania andu ni mathi nyumba ni nditimurano ningi tuone ningi mweka interview ingi thutha wa kunyitithanio ni Kínyua wa Iratú na mbere ndariho riu ningi ni marikia gutigana so some things you cannot force na turi hau ri ndeto cihiko ni nituhire tondu na iyo no turonire kungi kuranyitana niguo what is your perspective about ndeto yo the taru iyo ni uramionire ona mwiro ni aramenya tondu iyo tutigutire tukigweta tondu tutiare iri bo niguo no perceptive kana maoni maku ni mari kumegi ndeto no ya ngumwita abita partner akarehe ndeto cia
tondu na ya mwanake ucio ri ona kero na bitterness fulani Ndeguo. ndeto ya a bitter partner kurehe ndeto cia partner uyu ungi ona na ta si magithi ta icio turaiguire muthenya wa iyo Ndeguo. Uturingienda kuga uhoro wa hiko ni murito muno na hena ga clip gake ndauga gutire kindu kiuru thino na gutire kindu kiuru ta relationship hindi ya mundu mwaingira noguo mwagi ya ngwataniro kwa nja ya kihiko kana sexual relationship ingiraga ngoro koguo riria mwahana ta mwatigana ni mutihanagia kana mukauma na tuchere twa o mundu ngoro yake na riu uhoro ucio niguo koragwo imurito muno tondu anybody that you have sexual relationship mundu ucio akoragwo ena authority over you koguo mundu ucio angiaga ha kuririra kana ha kuheana ruo ruu no aricaria ha kuripokera na nikio tariu urathio gakora mundu ni areka uria angihota ona angikorwo ni online ya kuingira kana ni he kuingira aria ndeto ni ruo ruu ari naguo na mundu ucio ari na authority iguru riaku na nikio akora ndeto raicio iria atamwaki akiaria mundu ucio korwo aririe ndeto cia mundu ngitia ngiatheremirio guo no riu araria ndeto cia mundu marari na ngwataniro so when you get somebody you have a relationship he gets authority over you riu koguo mundu uria akiaria ndeto cia kwiko ciina hinya nginya kuri andu koguo undu ria ingienda kuga ni andu ma avoid internet as possible muno icio cia wendo tondu tuga internet never forgets koguo maundu mothe maria waria menye matikariganira tondu God forgives sin but he does not forgive consequences of sin. That's why ona mugithie mukome na mundu mugie mwana ona mugithie na mukome na mundu mugie mwana ona moherwo mwana ndangikua mwana nicio consequences koguo anything that you will do God can forgive you but he will not forgive the consequences koguo andu acio na mohanira ona mathie merane kaundu karia gatikehera kirio kuo koguo uri ungihota gitira giconoko kiu. Thank you for your time. Lejo ni watindo nogete muno tondu twagitinda na maundu maingi ngenda gukonogithia muno niguo ndakuria ciuria iria hiu na kuri ona ingi nituriuria ringi no nirenda njuri kiuria kia muco tugithi kurikiriria atiriri niki gitumaga ukorwo so spoken witigagira andu ndu we umacokagiria ona hena mwana kirerire kiria hena mwana kirerire ora ni mararagwo meci ko mena thina wa mbere miami na ndoria jekaga niguo aikari the Bible says in the book of 2 Timothy I think is 1:7 God has not given us the spirit of fear kira gituma andu mature me ngombo niguo number 2 ni ndigagirira andu riu koguo wa mbere ngiuga undu wothe kana ngiaria ni ngao ndina fact kana uma wa uhoro ucio na ningi ni nyonaga Ngai no age kunjihokera maundu maingi muno ingikorwo ni ngugia guoya tondu kia gituma ungiwa maundu maria mothe ndinamo tani nie maona twanjirie riria kambuni nyingi ciaiyite andu mauga matingigura mugunda riu koguo Ngai ucio aheire courage ngianjia hindi iyo nowe uri kuo nginya thaa ici uthi ukore thaa ici gutuika chairman kurio bado kambuni ira andu nginya thaa ici koguo that space kana that position demands mundu ina courage mundu ukohota kuface mundu amwire nduratwarithia andu wega kana gutirathie wega mundu ukohota gucenjia number 3 nie ndiri handu atethia akwamba gu source hinya nigetha njarie ndiri na kindu kingi nyongereirwo na ningi njaragia kuria kuroneka ndiri mwaria muno koguo njaragia kuria kuroneka na gwikwega na nikio kora miario mingi ona yario na imie ndicokagia tondu akoni ndarekereria ndumiriri ndauga
o neguo kwagirirwo guthie nie tutire hau tucokaneria ndiagirirwo kuga uguo kaide o acha nie jaragia a conclusion message ni na ndo agwa iyo haina comeback haina comeback ngena igwo gwira andu ona igwa ngiaria na nie ndiaragia matohoho na ndiaragia hiasi ndu kuri andu maragia nginya hiasi ndetora igwite kana ndetora ekiritwo ni mundu agoka gucoca okia ndio na kuaga na nguvu acha njaragia ndeto ndiramenya ndeto eyo tondu ndarega nani kwihokeka Ngai ni gucaria mundu ungi Ngai ni gucaria Kínyua ungi heide erije ciragia na hinya muno erije ciragia riu angikua wira wa Ngai ni uguthira Ngai akimwira ndina nabii aingĩ kuri guo reciria riu koguo ni wega kwihokeka in every position that God gives you just be faithful to that position nigetha Ngai athie na mbere gukwihokera athie na mbere agikuheaga hinya na ni Ngai ututuragia na gutire mundu ukua maita meri ndu ingi metigagira gukua ni koga apostle eka uga atina thina kava ni juga atiriri Dr. Mayasmol na yugire atiriri tufuri ni turari tukomete otonga muingi muno tondu hena andu Ngai opite matuike kindu fulani no matiatuikire na kindu kia mbere giatumire mage gutuika ni undu wa guoya koguo akiuga tufuri ni tukomete otonga muingi muno na ni ndingienda na ni ndingienda uguo no nyende in my generation Martin Luther King Jr. Akuire na only 38 years. Ageni akindeithĩtie gakiria hau. No mundu cio thĩ ng'ima gũtirĩ mundu ta maũndũ. Tondu ihinda rĩu atũrire acenjirie maũndũ maingĩ mũno. Jesu atũrire mĩaka 33. No ihinda rĩu atũrire maũndũ maingĩ nĩekire. Niĩ ndingĩenda gũkua ta Methusela na mĩaka 900 no ndirĩ ũndũ njĩkĩte. Gũtirĩ ũndũ Methusela eragwo ekĩte. Niĩ no nyende na gukinya handu kwiragwo ni twatigire kuiyo riu gutire kamboni ingianjio ya kuiya andu thiini wa migunda ni undu wa Kínyua wa Iratú. I need that ni gwenda kuigua kwi maundu macenjirie on my lane hindi ndaturaga kwina andu mahonokirie mbeca ni undu wa hindi ndaturaga kwina andu meka maundu ria matagiriire no ni matigire gwika ni undu wa Kínyua wa Iratú. That is my desire and is my motivation to do. I want to see a change. Ni gwenda ugaruruku. Martin Luther King Jr. ugira I have a dream. Me I have a dream in my generation. Ni gwenda atiriri kumenyekane no kuonekia andu matamuvagwo ni maundu no kuonekia andu matamuvagwo ni yundu no kuonekia andu maragia uria kwagiriire and that is the one of the things that encourage me. Napoleon Hill ari mwandiki wa mabuku wa kuri America heciugwa aririe njaga muno akiuga atiriri tiga gwitigira kwanjiriria undu ucio tondu wetigira guti mundu ungi wihoketwo no nyende andu aya maratwirorera umuthi mamenye undu ucio witigagira kwanjiriria ni undu wa guoya gutiri mundu ungi ukahota kukinyaniria na hindi yo mugatiga guthie mwi multitude uthie wiwe uthie wika that is the time that you make impact in your generation. The other thing, it is good to run to be the best. Ukira hindi ndari ndatuma Iratú I was the best shoe cobbler in the dollar andu maraga raini ndandika magazine the Shabik magazine was among the leading magazines iria ciethomagwo Kenya tida dollar Kenya thaici maono gwiciria we among the top 10 in Kenya not in Nairobi kana in Nyeri in Kenya association gutikore kwage association through my readership need to make the real estate association equal among the best associations in Kenya. So it is good to make everything that you do the best. Ni ureke ona miario yako itiga uko imatuhu na kunogia andu kaba menini miega athie kuhunjia tiga kuhunjagia mathaa meri hunjia ndagika 40 no ndagika icio 40 no tigia andu magicokera no tigia andu magicokera njiraga andu nginya ohoro
uhoro wa kanitha no uhoro wa ki don't do beyond ndui kure rumeka beyond mundu akarega kuruta taithi mundu akarega gwika atia do what is right ruta taithi akone miako ruta mbeca irio kuiguithika tiga kuruta tu oneke and those are the things that makes a person to be a greater person, doing what is right, not doing what is beyond, and trying the best. Everything you do the give best. It your best. Give it to your best. Ona wakinya ni handu murathi na mundu thabari tiga guthii ukinegenagia mundu kaba ungimutigire tiga guthii ukimwira akwera ni muhutu ati umwirage andu matithira makiria kaba ungimutigire but treat people the best. Wow. Ati mundu mwaikana nake akaigwa madarenda mutigana akaigwa ekeneire na ona ndigwiciria ni nguria parting shot walio hathi nginya parting shot ucio mundu othe urerorera ndumiriri ni arikitie kumigwata na agakorwo hihi nginya akierwo maundu macio mothe murendaga kuria na mwenda mangi njuke turie Mr Director haha wathi na mbere kwandika kuu live-ini turicoka rita ringi tuko turicokia ciũria icio Director ucio tukurikiria hau niguo na ni thank you muno for your time na ni wega ucokeria andu aya ngatho aria maratwirorera niguo thank you muno inyuothe mukoretwo mukindorera mukoretwo mukini follow on Facebook na ona riu ni turajiria YouTube na ucaria Kínyua wa Iratú ni follow kundu guothe Twitter Instagram ni kwingi TikTok ciothe na wenda kunjariria namba yakwa ni huthu muno no ahure thimu kwa maono 0701 828282 tondu migunda ndithiraga ni goro igiaga nina nijitagwo muhia wa maingi na wanyona haha ni tuma na kambuni ya Zunguka Tours and Travel ukohiri wenda gucera kundu guothe either ni Kenya either ni nja wa Kenya mena plans njega few na thogora ni mubacirire utikira no kumahurira namba ino yagira ha screen-ini yaku na kama kawaida tukiugaga until the next time bye bye nitumwendete na muthie na mbere na kugia no tukumwega good night.